muingi umirite kwa uingi kwiyonera gicanjama kiria kihana thinema tauni ya Nanyuki. Hiyo meisha leo. Haina shida, lakini Mungu wangu atanipigania. Maafitha a borithi makĩhĩtana na ekũĩrwo arĩa marerĩkana maraiyĩte ciringi 400 mwena wa Makanda, kaunti ya Kakamega, na thutha ũcio marethana nacio. Mungu atanipigania. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde, abitha wa ũthuthuria wa maramari Francis Wanjau nĩaugĩte atĩ ũthuthuria nĩũrĩkĩtie kwambĩkwo o rĩrĩ ekũĩrwo erĩ arĩa metharire marathiĩ na mbere na gwethanwo nao. Wetu wakiongozwa na OCS na timu ya DCI wakaelekea barabarani ili waweze kusimamisha hiyo gari, na kama ilivyo kawaida ya wakola wakakataa kutia amri ya officers, lakini officers waipo walikuwa na uwezo wa kuimmobilize gari kwa kupiga mguu marisasi. Nayo ngari yao ikionekana na thimũ 6 na kadi cia thimũ iria ekũĩrwo nĩcio ikoretwo ikĩhũthĩka. Naenda kwa watu na wanasema kwamba watawawekea must, na katika hiyo harakati wanaweza kupata details za watu, na pia wanatumia hizo details kuwalaghai hao watu. Nĩ kuonekete gĩcanjama kĩngĩ taũni ya Kajiado, atwarithia nduthi makĩmundia mĩaki barabara-inĩ kumana na kĩrĩa marauga nĩ ũhagũku wa ũgitĩri itũũra-inĩ rĩrĩ, thutha wa ũmwe wao kũũragwo ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ na mwĩrĩ wake ũgateo wĩihũirwo nĩ nguraro njũru. Hao watu credit hata wao wachunguzwe, na bado security huku hakuna. Kwanza hizi majunction hizi huku, hii barabara kwanza, hii maroro hizi majunction kunafaa kuwekwa hata patrol, at least makarao na patrol huku usiku, unaona ya andu thitugirite tondu muthiru ni tulikirie kuona uria magika umwe witu haha, na ni tukuona progress yo ni yathire nginya na guku Juja. Ni turona uria mareka bururi mugima, tondu taru angikorwo Juda niguo andu maroroka kuona andu moragitwo ri, ithuĩ ni twina kĩeha gĩingĩ ngoro. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde, abitha mũnene wa borithi kaunti ya Kajiado ongereire kuga atĩ ciĩko cia ũici wa nduthi nĩ ciongererekete mwena ũyũ, gũkũ akiuga nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa gwethana na arĩa maratabania ciĩko ici. Na hiyo watu sio watu ya hapa, tuna suspect kwamba ni watu wametoka mbali, wanaweza kuwa wametoka Nairobi ama mahali singine. So tuna suspect ya kwamba iko kikundi ambayo wanazunguka kufanya uhalifu hiyo, lakini tuwakamata. No na kuhana ũguo, nduthi yake ndĩrĩ iramenyeka kũrĩa arĩ ona thengia wa mageria ma gwethana nayo, o rĩrĩ ũici wa nduthi wakĩrĩirie mwena ũyũ, na kwa ihinda rĩrĩ makĩria ma nduthi 10 nĩ cirĩkĩtie kũiywo ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Janga wa Boy.